Rũhonge rwa ũngania wa thakame gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwambĩrĩirie kambĩini ya kũngania thakame makĩambĩrĩria mũthenya ũyũ wa gũkũngũĩra wendo ĩta njĩra ya kũria Kenya kũheana thakame nĩguo kuonia wendo arĩa marabatara thakame. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũngania wa thakame Nduku Kilonzo augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũhotete kuongerera uniti iria monganagia cia thakame, akiuga marĩ na matanya ma kũrogota uniti 500,000 mwaka ũyũ. Here we have collected the highest number of units that we have ever collected as a country, being at about 297,000, and really this has been the effort of very many different people. The other item, and this is where what brings me to today, I am hoping that you can help us so that the only way we are going to be able to have enough blood. Kaunti-inĩ ya Murang'a, ĩta njĩra ya kuonia wendo atumia arĩa maraheo ciana nĩ matugĩtwo na indo itiganĩte nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo Jamleck Kamau. Kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana, ũrĩa kwĩna thĩna nĩ ũndũ wa COVID na andũ kinya makaga kĩndũ kĩa mũhuko, tuona nĩ wega atumia acio magateithĩrĩrio na kanyamũ kanini, onako ti indo nyingĩ, kanyamũ kanini, nĩgetha mahote kwambĩrĩria mwana ũcio waingĩra thĩ ĩno athiĩ na mbere ahumbĩrwo wega, agĩe na kanyamũ angĩhota kwĩhumba. Kana mtoto kanaitwa Faith, ni kasichana, nafurahia sana na tena kwa hao wametutembelea, mheshimiwa wetu Jamleck, nimemshukuru sana kwa kutukumbuka kama sisi wa mama. Ũkũngũĩri wa mũthĩ wa wendo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu uma na ũtiganu kuona nĩguo kĩgomano kĩa arũme gĩkwambagĩrĩria gũkũ makĩgĩa na mweke wa kũria arũme kwĩitũrũra rĩrĩa mathĩna ma mahobanĩria atumia makĩũrio kiumia gĩkĩ kuonia endwa ao wendo. During this one week, we are going to go to a known destination whereby we are going to have peace. We are going to meet as men and exchange ideas. And kindly, women are not allowed. Kindly allow men to be men only for this one week. Lakini sisi wanaume hunyamazia hizo mambo, zinatukula ndani yetu. Najua sasa sana sana mnaona kuna vifo, kuna nini, watu wanajihang, watu wanajiua, watu wanaua wenzao. Hiyo tunataka tukomeshe kwa katika nchi yetu. It is going to be held here at the home of our president and chairman, Mr. Jackson Kibor. Kaunti-inĩ ya Nairobi, ũgemu wa mahũa maya nĩguo watinda ũkĩonekana kona itiganĩte cia mũciĩ mũnene. Endia thoko-inĩ ya City ũndũ ũmwe na ahũri biacara angĩ makiuga kahũa kao nĩ keru kuona mwaka ũyũ mũthĩ wa wendo wakũngũĩrwo bũrũri ũtarĩ mũhinge nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. It's Valentine, business is booming. Sahi ukiangalia hapa nyuma, customer wanakuja tu kwa wingi, kwa wingi. Kazi naona si mbaya sana. Watu wa pikipiki leo wamepata kitu, hata wanaweza lipa school fees siku ya leo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.